Ica ikuhĩ riboti ya o muthenya kuma kuri ministry ya ugima wa mwĩrĩ ikoretwo ikionania kwambatĩra kwa mũigana wa andũ arĩa magwatĩtwo nĩ virus ya COVID-19, ũndũ ũrĩa ataramu marauga nĩ wa kũmakania. Percentage kana infectivity rate thaa ici nĩ haicĩte mũno nginya nĩ ĩrakinya 16%. WHO ira recommend infectivity rate ikorwo thĩ wa 5%. Gũtuĩka mũrimũ ũyũ rĩu nĩ ũhunjĩte icigo-inĩ ciothe cia bũrũri, mũgarũ na rĩrĩa ũrarĩ icigo-inĩ imwe tu, nĩ ũndũ ũraritũhia kĩbarũa mĩhang'o-inĩ ya kũhũrana naguo. No thaa ici nĩ ũrona kaunti ta Naikuru nginya Turkana kũndũ kũraihu kaunti nyingĩ rĩu nĩ irambia mũrimũ nĩ ũratamba kaunti-inĩ wega rĩu gũtambanio wega. Nĩkĩo ũrona namba cia igũrũ na nginya hospitalizations ũkona nĩ cia haica. Andũ arĩa marĩ na mĩrimũ ta ya cukari, gũteng'era thakame, HIV na AIDS gatagatĩ ka ĩngĩ nĩo merĩkanĩte gũkorwo ũgwati-inĩ mũnene wa gũthinikanio nĩ COVID-19, no nĩ kũrĩ na aingĩ mekorete hatĩka-inĩ nĩ gũkorwo mateyũĩ. Andũ aingĩ matiũĩ mĩĩrĩ yao, ũgima wa mwĩrĩ wao ũkinyĩte ha. Nĩ wega nginya gũthimaga cukari, nginya ũgathima thakame yaku kana wĩna high blood pressure, indo ta ici nĩ iteithagia nĩgetha ũmenye ũkwĩgitĩra ha. No kwĩgitĩra no nginya onongorwo ndũkũmenya maũndũ macio nĩ wega kwĩgitĩra. Igũrũ rĩa COVID-19 gũkorwo ĩtambĩte mũno ũhoro wa kĩeha, nĩ gũtuĩka mũingĩ nĩ ũregeretie na njĩra nene ũrũmĩrĩri wa mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma kwĩgitĩra. Andũ nĩ anogu na andũ mangĩnoga nĩ matigithũkanagia maũndũ maya. No thĩna no ũma nĩ atĩ twatigithũkania maũndũ maya tũgũcoka harĩa tũgũtinda tũgĩcũganĩrio ũũ atĩ nĩ kwahingũrwo. Koguo wega nĩ atĩ tũbuate ndũmĩrĩri ĩno ya mũnene wa bũrũri na Ministry of Health. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya ica ikuhĩ ĩgiĩ kũhũrana na COVID-19, President Uhuru Kenyatta nĩ aririkanĩtie bũrũri atĩ gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩngĩhotana mbara ya mũrimũ ũyũ, mũingĩ ũtekũnyita itemi rĩao ũrĩa kwagĩrĩire. And this is why I emphasized that to win the overall war, the citizens have to exercise their civic duty and responsibility, especially in observing the COVID protocols. Mothe kenda wa ikũmi na ũrĩa wa bata mũno nĩ o mũndũ ithenya-inĩ rĩake mwene gwĩtĩkĩra gũkua mũrigo wa gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire mahinda mothe gũtarĩ kũrũmĩrĩrwo. Kũiga ũtheru na njĩra ya gwĩthamba moko maku na maĩ marĩ na thabuni hĩndĩ ciothe, gwĩkĩra mask yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire o hamwe na gũikara ũraihanĩrĩirie na mũndũ ũcio ũngĩ, ĩno noyo njĩra ĩrĩa ataramu marahinyĩrĩria ĩngĩteithia gũkũgitĩra we kumana na mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.